Na ũkũrũ wa mĩaka 99 nĩ ũcũwe wa mũtongoria wa 44 wa kũrĩa bũrũri wa America, Barack Obama, na ararĩ mũtumia ũrakĩrĩ na hinya mũno makĩria andũ ũngĩragĩciririe arĩ na mĩaka ĩyo, no akĩona nĩ kĩrathimo ya gũkorwo tũhetwo mũtumia ũcio Sarah Obama, ũrĩa nĩ ũcũwe wa President Obama ũcio ũrakĩmuona hau mbica-inĩ, na ũrĩa ũkorirwo agĩkĩhurũka agĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Mũtumia wa bata mũno makĩria wĩtwo ũcũwe wa mũtongoria wa bũrũri wa America ti ũndũ wa ithako. Ithuĩ no tugire arokĩhurũka akwega kuraga, na tũkorwo tũgĩkĩhoera bamĩrĩ kũmĩrĩria ihinda rĩrĩ iritũ magĩtigĩtwo nĩ mwendwa wao. Aha, thank you mũno makĩria. Na ũcio toguo ndakorwo ngĩgĩkũmenyithia nĩ gũcakaya gĩkuũ gĩa Sarah Obama, na ũrĩa ũkorirwo agĩkĩhurũka agĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani, na nĩ ũcũwe wa mũtongoria wa bũrũri wa kũrĩa kana wa 44 ũrĩa ũrakĩrĩ ho kabere kau, Barack Obama. Thengiũ mũno makĩria. Tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, na kuo Wanjikũ wa Wanjikũ arathingatithia kana aramũrĩkithia ciĩgiĩ mawatho marĩa marakorirwo makĩrutwo na gũkorwo makĩhutia sekta itiganĩte cia kĩwonjoria. Ũmũthĩ akorwo agĩtũmenyithia nĩ sekta ĩrĩkũ agũkorwo akĩmũrĩkithia kana agĩikia ndurumeni yake, na ũrĩa andũ marakiuga mũno makĩria onjoria. Wanjikũ wa Wanjikũ atarĩ gũkĩrĩa marĩgu, ngũnengereria mwaro nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa aikari a Kiambu maiyũkĩtie mawatho ma mũtongoria wa bũrũri. Thengio mũno Kĩhumo, nĩ ndĩrakwamũkĩra wega ndĩ gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, na mahinda-inĩ maya ndũgamĩte itũũra-inĩ rĩa Kĩrigiti, gũkũ nĩ Kiambu, o gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Na o toguo wauga, nĩ atĩ nĩ tũronire mũtongoria wa bũrũri kiumia gĩthuranĩra mawatho merũ ma COVID-19, na imwe cia biacara kana andũ arĩa mahutĩtio mũno nĩ ene irabu na endia a mĩkawa, makĩria kaũntĩ-inĩ ithano, harĩ hamwe na kaũntĩ ya Kiambu na Nairobi. Na gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, ene irabu marauga makĩria ma aruti wĩra 50,000 nĩo rĩu matigĩtwo matarĩ na mawĩra kumana na kũhingwo kwa irabu theri gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Na ta ũrĩa tugaga ciume nene, twaranĩrie na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ene irabu gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. No mbere ndaya, twambe tũmenye hihi mawatho maya merũ mũmaiyũkĩtie na njĩra ĩrĩkũ mwĩta ene irabu gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu? Mawatho maya marokire maratũkora na guoko gwitũ kwa ũmotho, nĩ gũkorwo atĩ kũrahingirwo hi na hi. Tũrakoretwo rĩngĩ mũndũ ekĩraga stock gake kana hihi oya karũni nĩgetha ahote gũcokereria biacara yake. Twambe tũririkane atĩ irabu nĩ irakoretwo na ihinda rĩngĩ iritũ rĩa kũhingwo, na koguo tũtirakoretwo twahota kũrĩha hathara ya njohi ĩrĩa itũ yathũkire, tũtirahotete gũkorwo twarĩha manyũmba marĩa marakoretwo mahingĩtwo, tũtirakoretwo twahota kũrĩha marũni marĩa marakoretwo ho thĩinĩ wa mabengi, na koguo ĩratũkorire hi na hi na tũrakorwo tũrĩ na ihinda iritũ mũno. Na reke njuge atĩrĩrĩ, andũ a irabu nĩ mageretie mũno, nĩ marageretie mũno gwĩkĩra mikakati ĩrĩa yothe yagĩrĩire, ona magakinya handũ ha kuga matigũcoka kuoya mbia cash, megũcoka gũtũmĩra mitandao, ona makagiria andũ arĩa othe morũragia indo kũingĩra irabu-inĩ ciao nĩgetha kũgeria kũgirĩrĩria andũ ao gũkorwo makĩrwara kana customer ao gũkorwo makĩrwara. No rĩrĩ, ona wathĩki ũyũ wao wothe, ona hamwe na gwĩthamba moko na kũruta mathabuni ma tũhũ na gwĩkĩra mask na gũcoka gwĩkĩra nginya icicio nĩgetha nginya mũndũ ũrĩa ũrendia counter-inĩ ndagakorwo ena direct contact, tũracokire gũkorwo o ithuĩ athĩki no ithuĩ tũra ningĩ tũrahingĩrĩirio rĩngĩ. Koguo rĩ, nĩ tũroria atĩrĩrĩ, nĩ tũrageririe kũrora statistics ĩrĩa ĩrarutirwo, tũrona atĩ Nairobi ĩrĩa ĩkuĩte 60%, kaunti ici ingĩ inya cithiũrũrũkĩte cina only 10%, nĩ kuga nĩ less than 2.5%. Koguo tũkauria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrakĩgiririe Nairobi ĩno ĩna andũ aingĩ mũno rĩ yambe ĩhingwo arĩ yo ĩ, nĩgetha na ithuĩ tũhote gũkorwo tũkĩruta wĩra? Na tũracoka ningĩ o ithuĩ tũranjia kũrania, ithuĩ ta ene irabu rĩ, tũranjia gwĩkĩra tũranjia gwĩka statistics itũ, nĩ customer aitũ aigana marwarĩte, aruti wĩra aitũ nĩ aigana marwarĩte, na ene irabu nĩ aigana marwarĩte mũrimũ ũyũ. Na ndakwĩra, thĩinĩ wa riboti ĩrĩa tũrarĩkirie conclude ira ũtukũ thaa 2, nĩ atĩ nĩ less than 1%. Nĩ ũkũhutĩtie ũhoro wa irabu iria ikoragwo kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, ũhoro oro ũndũ ũmwe na aruti a wĩra arĩa matakoretwo maratigĩrwo matarĩ mawĩra kana matigĩtwo matarĩ mawĩra mahinda-inĩ maya, hihi wa ũcio naguo? Nĩ tũkwenda kũria thirikari, o ũguo kũrakĩrirwo nĩ kwahingwo, ũndũ wa mbere twambe tũmenye mũndũ ũrĩa wahingĩrwo ndanakua nĩ ng'aragu, tondũ tũtingĩũrĩra korona mwena ũyũ tũcoke tũgakuĩre mĩciĩ nĩ ũndũ wa kwaga gĩa kũrĩa. Koguo rĩ, hena mbeca twerĩirwo ihinda rĩu rĩngĩ Gũkĩrwo atĩ hena mbeca cikũheo andũ acio mahingĩte mawĩra, andũ acio mahutĩtio mũno, nĩgetha mahote gũthiĩ na maica mao na mbere. Mbeca icio citionekire. Gũgĩcoka ningĩ tũkĩrwo nĩ tũkũheo marũni, onamo mationekire. Ihinda rĩrĩ rĩ, hena maũndũ tũkwenda kũria thirikari. Arebi arĩa tũrendagĩria njohi matinatwarwo rehab, nĩ kuga nĩ mekwanjia gwetha njohi cia ibango nĩgetha manjie kũnyua, na ene irabu hĩndĩ ĩyo nĩ mahingĩte. Njohi cia ibango hatirĩ tax cirehagĩra thirikari. Koguo nĩ tũkũria korwo no gwĩtĩkĩrio andũ aya mahote kwendio no ngorwo nĩ take away, mambe manine stock yao, matigathiĩ hathara ya indo iria marendia, na macoke ningĩ mathiĩ hathara ya gũgakorwo atĩ matirĩ na gĩa kũrĩa na andũ ao nĩ megũgĩkuĩra mĩciĩ. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria na Kameme TV. Ũcio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ene irabu gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu akũrĩkanĩte ta Kagiri, na ihoya rĩao no rĩmwe tu hamwe na endia kana ene mĩkawa gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, thirikari ĩkorwo ĩkĩregaregeria mawatho mau ma kũhingwo kwa irabu, na nĩgetha hihi mĩtũrĩre yao na biacara ciao ithiĩ na mbere o ta mũtugo, kana matigakorwo mahinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene. Kĩhumo, angĩkorwo ndũrĩ na kĩũria kĩngĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na riboti ĩno hamwe na marĩa mangĩ megũkorwo makĩgariũra gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Njokie mwaro kũrĩ we. Ngatho cia mwanya Wanjikũ wa Wanjikũ, thengio mũno makĩria. Macio nĩ mateta ma onjoria matiganĩte, acio nĩ a irabu kuma kũrĩa mwena wa Kiambu. Wahu nake aramũrĩka ciĩgiĩ kĩgeranio gĩa form 4. No mbere nene ngũmenyithia atĩ we ũkoretwo ũgĩthĩnĩka nĩ maĩ, ndũgathĩnĩke rĩngĩ, nĩ tondũ Water Life International nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa, magĩtobora kwa kuma borehole 1800 gũkũ Kenya, magĩtobora kuma 1100. Ũhoro mwega nĩ atĩ mena mũbango mwega wa gũtoborera maĩ ihinda rĩrĩ rĩna ũritũ wa corona, ũkorwo ũkĩrĩha oro kahora o kahora, marakĩmĩta borehole malipo pole pole, na ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmakio rĩu nĩ maĩ thĩinĩ wa broti-inĩ yaku, kĩganda-inĩ, ona kana mũgũnda-inĩ waku, yona kana mũciĩ. Ndũkĩaranĩrie nao magũtoborere maĩ, ũkorwo ũkĩrĩha oro kahora. Na iyo nayo thiĩ kũrĩa Ruiru Town, Water Life Building, kũrigania na Reli Market, kana ũmahũrĩre thimũ kũgerera 0722 730 626, 0722 73 0626, kana 0724 80 0151, 0721 800 151. Water Life International magĩkwĩra atĩ nĩ moĩ water is life, maĩ nĩ ũtũro. Na noho nĩ thengio mũno makĩria ũkĩnyitanĩra na Water Life. Ngũmenyithie no ngũkorwo gĩkũnengera ciringi 60,000 ngiumĩra na ndagĩka ta 15 itigarĩte. Geria mũnyaka waku, kanya nĩ gaka wĩnako, na nĩgetha ũkorwo ũkĩmatha ciringi 60,000. Mpesa paybill number 800 8383, account name mwandĩke kiugo jaza, ũtũme ciringi 100. Mpesa paybill number 800 8383, account name mwandĩke kiugo jaza, ũtũme 100. Niĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria ciringi 60,000 tũkiumĩra na mwarĩ wa Kariũki kana ngatha ya kũrĩa Nyandarua. Tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, nake Wahu wa Ngũgĩ aramũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo, kũrĩa mwandĩki mũkaru oigĩte gũtirĩ ga kĩgeranio gĩgũkorwo gĩkĩiyĩrwo kĩa form 4, na kũrĩa oigĩte nĩ mambĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra gũtirĩ andũ matetĩkĩrĩkĩte gũkorwo marĩ thukuru magũthiĩ kuo, ĩrĩ ta njĩra ya kũrigĩrĩria arutwo kũnyitwo nĩ homa ĩno ya COVID-19. Ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Ministry of Education. We're here in Nyeri this morning as early as 5:30 on our arrival here with the regional commissioner and the regional director of education and all the teams in security and education to confirm and to do the rituals of Kenya National Examination Council and to tell the country that Nyeri has not been left behind, that the exam this year is going to be of high level, will be high integrity, and that our candidates are going to sit for the exam in a very organized manner. We are happy that in the region for the last few weeks we've had very good examination exercise, starting from KCPE, and that we have issued the papers for this morning, and everything is going on very well. All the schools have gotten their papers. Nobody is missing. All the center managers arrived here on time. That is really very good on their part. And we look forward to a very credible examination this year in this region. All right, we had a challenge initially with a lot of girls across the country being pregnant during that period. What is the effect of teenage mothers and teenage pregnancies in this national examination? Of course, we've had challenges. The schools have been closed for the whole of 2020. This has put a bit of burden on not not only on the girl child, even on the boy child. We have seen a few of the children drop out on the sides, and we again, with the national administration officers on the ground, we are making sure that nobody is left behind. We have been able to provide the exam papers to the girl child who have become mothers at the hospitals, and the Ministry of Health have been very kind to us to give us special rooms where these children are sitting for the exams. And we want to make sure that nobody is left behind. Ours is to make sure that every child, despite the accident that happened in the course of their lives, are provided with opportunity to sit for the national examination. Ũcio nĩ CAS Hassan Nur akĩaria igũrũ rĩgiĩ meharĩria ma kĩgeranio kĩa KCSE kĩrĩa kĩingĩrire mũthenya wa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma Nyĩrĩ tũthiĩ kũrĩa kaunti ya Naikuru, wa Ng'ombe wa Maina nake arakĩaranĩria na ithuĩ kana aranĩria na onjoria matiganĩte arĩa mahutĩtio nĩ mawatho marĩa merĩga kũrekererio nĩ mũtongoria wa bũrũri, marĩa mahutĩtie mĩthiĩre na makahutia nginya mathaa ma mĩthiĩre ũndũ ũmwe na wonjoria ĩmwe kwa ĩmwe. Wa Ng'ombe wa Maina, ngũnengereria mwaro ũgĩtũmenyithia ũrĩa Naikuru ĩrakĩgariũra. Rĩrĩa tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti ya Naikuru na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenyithio nĩ wa Ng'ombe wa Maina ũrĩa maũndũ magĩikarĩte mwena ũcio, ũrĩa sekta itiganĩte ihutĩtio na ũrĩa onjoria matiganĩte mararia na mawoni mao igũrũ rĩgiĩ mawatho marĩa merĩga kũgathĩkwo nĩ mũtongoria wa bũrũri kiumia kĩhĩtũkĩte kumana na kuongerereka kwa mũrimũ wa COVID-19, kũrĩa akorirwo agĩkĩrekereria mawatho merũ ma kũhĩtana na homa ĩno na gũtigĩrĩra atĩ mĩthiĩre thĩinĩ wa kaunti ithano nĩ yahutio na njĩra nene, na ũguo nĩ atĩ ndũngĩkorwo ũkĩingĩra oro ũguo kana ũkiuma Nairobi na kũndũ gũgwĩtwo Machakos, Kajiado, Naikuru o ũndũ ũmwe na Kiambu. Icio nĩ kaunti iria irahutirio nĩ watho mwerũ wa mĩthiĩre ũrĩa ũrakorirwo ũkĩrekererio nĩ mũtongoria wa bũrũri. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa kaunti ya Naikuru tũnyitanĩre na wa Ng'ombe wa Maina nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia makĩria ũrĩa kaunti ĩrĩa akĩgariũra. Mwaro nĩ waku, wa Ng'ombe. Wa Ng'ombe wa Maina, ngũnengereria mwaro nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa kaunti ya Naikuru ĩrakĩgariũra, makĩria sekta iria ihutĩtio nĩ mawatho merũ marĩa mũtongoria wa bũrũri erĩga gũkorwo akĩrekereria. Thengiũ mũno, Maina Kĩhumo. Na kaunti ya Naikuru nĩ ĩmwe wa kaunti ithano iria iragĩkorirwo ikĩgathĩkĩrwo mĩgĩko makĩria kana mawatho makĩria megemainie na kũhĩtana na gũtherema gũkũ kwa homa ĩno ya COVID-19, na kũrĩ na honge cikĩhutĩtio na njĩra nene mũno makĩria rũhonge rwa mĩkawa, ũndũ ũmwe na rũhonge rwa wendia wa njohi kana rũhonge rwa irabu, mĩkawa oro ũndũ ũmwe nginyagia na makanitha. Nĩ andũ magĩkoretwo mahutĩtio na njĩra nene, na kwa ihinda rĩrĩ kana arĩa tũkoretwo tũkĩaranĩria kwa ihinda rĩu kuma mawatho maya makorwo makĩrekererio nĩ makoretwo magĩcakaya mũno makĩria mũno mwena wa irabu, makiuga kũringana na mwandĩki mũkarũ wa kĩama gĩkĩ kĩa Bar Owners Association bũrũri-inĩ, akiuga gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa arĩa marĩ thĩinĩ wa association ĩno nĩ megũkorwo makana megũkorwo makĩhinga biacara ciao kaimana, kuona rĩu namba harĩa makinyĩte, kuona atĩ matiretĩkio gũkorwo makĩhingũrwo na mathaa manini nĩ ũndũ gũkorwo ũkĩthiĩ haraya harĩ kũhatĩka kana ũndũ gũkorwo hatĩkĩte biacara ciao, nĩ ũndũ marauga ona thengia gũkorwo marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ megũkorwo makĩgĩa na gĩikaro na thirikari nĩgetha gũkorwo makorwo makĩrora kĩndũ gĩgwĩtwo mawatho maya merũ. No ihinda-inĩ rĩrĩ maũndũ ũrĩa maikaire, makiuga atĩ ona makĩria ya andũ mahinda mahinga andũ 200,000 arĩa makoretwo makĩandĩkwo mandĩkĩtwo nĩ rũhonge rũrũ rwa irabu nĩ megũkorwo makĩũrwo nĩ mawĩra mao. Mĩkawa nĩ kuona kũngĩ kũhutĩtio na njĩra nene thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, na kũrĩa amwe nginya amwe ene mĩkawa mambĩtie ũhoro wa mambĩtie mĩbango wa kũrũgamia aruti ao a wĩra na kũmarĩha mĩcara ĩrĩa mũcara wa mweri ũmwe nĩgetha makorwo makĩmarekereria, kuona mawatho marĩa makĩgathĩkĩtwo makũra maũndũ namba ya mũingĩ thĩinĩ wa mĩkawa nĩ maũndũ marauga nĩ maũndũ maritũ gwakinya nĩ gũthingatithia kana nĩ ũndũ wa ũtwarithia wa biacara. Maya mothe marahanĩka rĩrĩ ona kanitha nacio cikoretwo ihutĩtio na njĩra nene, na mũthenya wa ira mũthĩ wa makĩndũ kana kiumia kĩa makĩndũ gĩgĩtharario na njĩra nene mũno thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru, ta kuona gũtirarĩ na mũbango kana gũtirarĩ na igongona rĩa gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ. Makanitha maingĩ kana makanitha mothe thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru mararĩ mahinge, amwe wa atungatĩri hihi magĩtetia itua rĩrĩ makiuga kũrĩ na maũndũ kũrĩ na kũndũ andũ mathiĩte na mbere na gũcemania na njĩra nene ta kũndũ gwĩtwo mathoko-inĩ o ũndũ ũmwe na thoko-inĩ cia wendia wa nguo. Magakĩrigwo nĩkĩ makanitha makĩhingĩtwo. Ono kũrĩ kwĩna arĩa marakĩnyita mbaru rĩciria kana ikinya rĩrĩ rĩa thirikari, makiuga atĩ no ndũngĩtiga gũtĩa watho wa thirikari ĩrĩa ĩrĩho na makĩria mũno kũgitĩra arũmĩrĩri ao kumana na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Maya marathiĩ na mbere kana maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere na mĩhĩnga ĩno ĩrathiĩ na mbere na kwĩyumĩria kana mawatho maya marathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩrwo rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, andũ mahinga 21 marĩkĩtie. kũhithũkio marĩ na homa ĩno ya COVID-19 kwa ihinda rĩa mathaa 24 mahĩtũku. Andũ atano nĩo marĩkĩtie kũrekererio kuma thibitarĩ, kuma thĩinĩ wa thibitarĩ citiganĩte cia kaunti ya Naikuru. Ngai mwega, gũtikoretwo na gĩkuũ gĩkoretwo kĩonekete kwa ihinda rĩu rĩa mathaa macio merĩ, mathaa 24. No namba ya arĩa marĩkĩtie gũkua kuma rĩa kĩng'ũki gĩkĩ kĩarĩkia gũkĩhithũka kana kĩarĩkia gũtuthũka bũrũri-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, andũ arĩa morĩtwo nĩ mĩoyo yao nĩ andũ mahinga andũ 158. Maya marahanĩka rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru yandandũrĩte mũbango wa kũheana njanjo. Nĩ ũkũririkana mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ twarĩ harĩa thibitarĩ-inĩ wa kaunti ya Naikuru kana wa level 5, kũrĩa makorirwo makĩrugũria ũheani wa njanjo, na ihinda rĩrĩ marĩkĩtie gũtambũrũkia maũndũ maya nginyagia thibitarĩ-inĩ cia icigo mbunge 10, icigo mbunge 9 thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, kũrĩa andũ a ũkũrũ wa mĩaka 58 megũkorwo makĩamũkĩra njanjo kumania na ũmũthĩ. Icio nĩ icigo mbunge 11 iria ithondekete thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Wa mũthia makiuga atĩ o mũingĩ ũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra na kwĩmenyera mawatho marĩa na kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ harĩ kũhĩtana na gũtherema kwa homa ĩno ya COVID-19. Nĩ tũkorwo tũkĩumania na riboti kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru, nĩgetha kũmenya makĩria mũno mĩgĩmaine na njanjo icio ciratambũrũkio matũra-inĩ, oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũgendi, nĩgetha kũmenya mĩario ĩgĩmaine na ndeto ĩno ũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩikara. Na nĩ ũndũ wa ihinda na mathaa, ngorwo ngĩcokia mũno mũno rĩngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo kuma kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa ngĩtwo Ng'ombe wa Maina. Kũrĩ Maina. Gä makiria Ng'ombe wa Maina nä gå tå menyithia å rä a kaunti ya Kiambu ĩragĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari gũtigĩrĩra atĩ homa ĩno ya COVID-19 nĩ yakorwo ĩkĩhĩtanwo nayo na nĩgetha ĩhukio kaimana. Ĩ we no wende arata aku kana arĩa makũhũragĩra thimũ makorwo magĩcanjamũrwo nĩ rwĩmbo "Tiganĩtha" rwa Wakabura Joseph? Oya thimũ yaku hatarĩ kũrĩa marĩgũ, hihinye *811*502# na nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra rwĩmbo rũrũ. Tiganĩtha tu niĩ ndaiguĩrĩirwo, tiganĩtha cia mũnyũmbi, ingĩrĩo kĩara-inĩ, ingĩrĩa gĩko, ingĩherithĩkĩte ngacua. Mwiroreri, nĩ ndakũgeithia. Njĩtagwo Wakabura Joseph. Niĩ nĩ tha ndaiguĩrĩirwo, tiga nĩ tha ingĩrĩo kĩara-inĩ. Onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo. Ũngĩenda rwĩmbo rũu "Tiga nĩ tha" rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, oya thimũ ũhihinye *811*502#. O rĩngĩ, oya thimũ yaku ũhihinye *811*502#. Rwĩmbo rũu nĩ rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengiũ, ũrathimwo nĩ Ngai. Onawe manotha waiguĩrĩirwo. Warigaya werũ nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Ay, kabisa, nĩ rwĩmbo rũgũkorwo rũgĩgũcanjamũra na njĩra nene, *811*502#. Ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ kũrĩa Uasin Gishu, Dan Wanga, tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake na akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa kaunti ĩyo ya Uasin Gishu ĩrathiĩ na mbere na kwĩrimũtha. Wanga, ngũnengereria mwaro. Nĩ wega mũno Kĩhumo, ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu na ndũgamĩte nĩ stage ya kuma gũkũ Eldoret gũthiĩ Nairobi na Naikuru, no andũ arĩa ũrona thutha wakwa haha ti akenu mũno, ona matirenda kwehuta mũkĩone ngari icio tondũ ona itikĩrĩ ho. Amwe nĩ matereba na arĩa angĩ nĩ hoka arĩa makĩendagia indo cia moko. Kwa hivyo hebu tuweze kutuambia wewe, wakati gari za kutoka hapa kwenda Nakuru zimezuiwa kwenda, wewe imekuathiri vipi? Oh, asante, asante sana. Mi kwa majina ni Amos Odhiambo. Mi ni mkazi wa huku Uasin Gishu. Mi naona hatua ya rais kuweka lockdown kwa kaunti tano na ambazo ndio kaunti ambazo zinazalisha uchumi wa Kenya imeaffect sana Kenya mzima. Swala la kwanza, kufungia magari kutoka hapa kwenda Eldoret imeaffect biashara mingi, kwa sababu biashara mingi hapa town inategemea sekta ya uchukuzi. Hapa hawker nitauzia kina nani kama hakuna magari? Watu wengi hapa wanasafiri wakienda Nakuru, Nairobi, hivyo imeaffect sana hiyo hiyo biashara. Cha pili, rais kufunga shule pia imeaffect sana, kwa sababu biashara mingi pia zinategemea shule, biashara mingi zinategemea shule. Alafu la mwisho ni kwamba hii corona, mimi nimekuja nimeanza tata sasa, siiamini sasa, imekuwa ni kama scam, kwa sababu wanaweka mikakati ambayo inawekwa ni ya kutisha sana. Wanasema mchana watu tukue pamoja tumingle, ikifika usiku wanaweka curfew, watu wasitembee usiku. Kwani corona ilisema ina spread usiku na mchana hakuna corona? Sawa, lakini corona iko, mujichunge, muvae mask. Wewe ni driver, wewe ni driver, imeweza kukuaffect vipi? Halo, sasa mi naitwa Zakayo Pongei, lakini ile kitu naomba tafadhali kabisa kwa rais, Jaribu kufikiria watu wengine. Hata unaletanga watu, ukifika hapa usiku wanashikwa. Sasa kuliko kushikwa, mnalala kwa gari. Sasa utasaidiaje hiyo watu? Sasa, Utawachaje? vaa mask. We, ndereba nĩ ũgũka gũtwĩra kana nĩona nĩ ũgũthiĩ ũrathiĩ wa mũico, reke wa mũico kĩhumo useme imekuwa vipi? Majina langu naitwa Daniel Evanso. Mimi nimekuwa hapa kwa muda mrefu na mimi ni hustler. Nilikuwa naomba ule Uhuru amefunga magari bwana, ametuumiza sisi mahustler sana, sababu sisi tunategemeza magari zikitoka Nakuru zikileta na zikuja na maabiria, ndio tunatoa mzigo kufanya nini, kuweza kubeba tukaweza kuishi maisha mazuri, sababu tukilala nje tunapigwa na maafisa wote ya kafi, nasema tunafanya nini nje. Tunaomba bwana Uhuru aweze kufungua bwana. Nĩ wega kĩhumo, nĩ ũrakĩigua aya nĩo mareita mahustler makiuga mahote kũhingũrĩrwo hanini mathiĩ na mbere na mawĩra. Ndiĩ na maingĩ nĩguo ndigakĩhota kũrengwo, ndiĩ ngĩmũcokia studio gwĩ kĩhumo. John Wanga kuma kuu mwena wa Uasin Gishu, nĩ wega mũno makĩria hau ona nĩ ta hena mbara hau, no ũngĩaga kwĩhũga ta kũigua ikobi rĩa mũtwe, no nĩ wega nĩ andũ makĩneana kwaga gũkorwo maiganĩire kwao kumana na matho marĩa maragathĩkirwo. Ngũmenyithia ndagĩka nini ciũkĩte gũkũnengeria ciringi 60,000. Ndagĩka nini ciũkĩte ngũnengeria ciringi 60,000 na ihenya thimũ-inĩ yaku. M-Pesa paybill number nĩ 883 83 883 83. Akaunti nĩ mwandĩke kiugo jazo, tũme 100, nĩ ũkwĩhotanĩra ciringi 60,000. Paybill number 883 83, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, ũtũme ciringi 100, wĩhotanĩre ciringi 60,000. Tũkũhiũka kũrĩa Metumi, kũrĩa nĩ Wambui wa Mwangi wĩkuo, na nĩgetha nake akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa maratwarithania na mawatho maya ma COVID-19 na mawatho ma mũtongoria wa bũrũri. Wambui, nĩ mwĩhoko wakwa wĩ thayũ, ngũnengereria mwaro. Nĩ tũracereire mũirĩtu ũmwe witũ ũgwĩtwo Waku wa Ngũgĩ kũrĩa kuona guka wao, no arĩa makĩhotire gũka nĩ anini tondũ nĩ mũkĩũĩ mĩhaka nĩ hingĩtwo na mũndũ ũrĩa watwĩragĩra njĩra nĩ mũndũ. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wambui na nĩgetha tũkorwo tũkĩmwamũkĩra wega. Kwĩna gathĩna ka microphone, tũtiraigua thauti na njĩra ĩrĩa ĩkĩgwete kana ĩna ũithĩranu. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ Mũrang'a oro rĩngĩ nĩgetha Wambui wa Mwangi akorwo agĩtũmenyithia marĩa agĩtũharĩrĩirie kuma mwena ũcio wa Mũrang'a. Rĩrĩ andũ aingĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra kwao na mawatho marĩa makĩgathĩkĩtwo. Kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ya iria ihingĩtwo ũũ atĩ ndũngĩũka gũkũ mũciĩ wa Nairobi, naguo tũgũkorwo tũgĩkĩmenyithio nĩ Wambui ũrĩa rĩngĩ sekta ya ũkui ĩhutĩtio nĩ watho ũrĩa ũrakorirwo ũgĩkĩgathĩkwo wa gũtigĩrĩra atĩ mĩthiĩre ya andũ nĩ yakorwo ĩkĩnyihanyihio kuma kaunti ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ, ũũ atĩ mũndũ ndangiuma kũrĩa Murang'a oke gũkũ Nairobi oro ũguo atakĩrĩ na marũa, kana agĩthiĩ mwena wa Naikuru atakĩrĩ na marũa. Ĩĩ, ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte, na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wambui na nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia maũndũ maya ũrĩa magĩikarĩte na ũrĩa aikaria mwena ũcio maiyũkĩtie mawatho maya. No mbere nene tũgĩethanaga na Wambui, nyambe ngũmenyithia atĩ West Hill Shelters Limited nĩ endia uma a broti, nĩ maragwĩtĩra broti kũrĩa Juja Farm. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na iriganĩtie na thĩ primary na secondary, ciĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima na mathukuru. Barabara nĩ njega, nĩ njake na igathondekwo, na nĩ kũratanywo gwakwo barabara nene ya the Greater Eastern Bypass o ũndũ ũmwe na thoko ya mũingĩ. Broti ici ciraumwo ciringi 300,000 tu, na kwĩna marĩhi ma kahora kahora, na warĩkia kũrĩha ũkanengererio title. Kuona broti noro mũthenya na hatikĩrĩ na marĩhi. Mahũrĩre kũhĩtũkĩra 0727 200 100 kana nĩyo 0727 200 100 kana 0724 890 202, kana ũmacerere wabici-inĩ ciao kũrĩa Ruiru Town, Gĩtũmba Plaza, third floor, room number L20, kũrigania na bengi ya Cooperative Bank, kana Juja Farm Center building, ngoroba ya mbere. Invest today for your better tomorrow. Thank you mũno makĩria. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kirinyaga kwĩ Wainaina wa Kĩari nĩgetha nake akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa kaunti ĩyo ĩrakĩgariũra na tũmenye kĩrĩa matũkĩria mwena ũcio. Wainaina, ngũnengereria mwaro. Tuthiĩ kũrĩa kaunti ya Kirinyaga ĩmwe kwa ĩmwe, tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wainaina wa Kĩarie nĩgetha nake akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa maratwarithania na mbere na ũrĩa marahota gũkorwo makĩgita COVID-19, o ũndũ ũmwe na gũtĩa mawatho marĩa marakorirwo makĩgathĩkwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihanyihia homa ĩno ya COVID-19 na gũtigĩrĩra atĩ ndĩnathiĩ na mbere na gũtherema, nĩ tondũ rũciũ rwitũ rwĩna bata mũno makĩria. No nginya twĩhũge ũmũthĩ na nĩgetha rũciũ tũgagĩkorwo tũkĩrĩ muoyo. Tuthiĩ kũrĩa Kirinyaga, Wainaina akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa mamũkĩrĩte mawatho maya na ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩkĩnyitithio kana makĩnyitio thing'a kana makĩrutithio wĩra. Wainaina wa Kĩarie, ngũnengereria mwaro. Wainaina wa Kĩarie, kwĩrwo atĩa kaunti ya Kirinyaga mwatũkĩria akĩ mũrathiĩ na mbere na kwĩrimũtha atĩa? Aya, gũtirĩ na ũru kĩhumo na Kirinyaga no gũkĩ no kwega, na tũgũgĩkorwo ndagĩkũmenyithia nĩ atĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri gũgĩkorwo akĩamũkĩra njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 mũthenya wa gatano kiumia kĩhĩtũku, rĩu mũingĩ nĩ wambĩtie gũkĩyumĩria, na kwa ihinda rĩrĩ kĩhumo tũrĩ ũrakĩmenya gũgĩkorwo atĩ mĩhaka ĩkĩhingĩtwo nĩ maũndũ maingĩ megũkorwo magĩkĩrũgama ona biacara, na kaunti ya Kirinyaga ĩtahingĩtwo hihi kũrĩ na maũndũ megũkĩrũgama biacara. Gũkĩrĩ na andũ arĩa makiuma kaunti-inĩ ya Nairobi na kaunti ingĩ magagĩũka mwena ũyũ na magagĩkorwo magĩkĩonjorithĩrio mwena ũyũ na magagĩkorwo magĩteithĩrĩria makĩna biacara mwena ũyũ. No kwa ihinda rĩrĩ ngũkĩenda tũkĩaranĩrie na mũthuri ũmwe wĩtagwo Sun City, na no mũhũri wa biacara, hihi agĩtũmenyithie nĩ agĩkorwo nake agĩkĩamũkĩra njanjo ĩno ya COVID-19, na nĩ tũkĩonete andũ aingĩ nĩ maretigĩra njanjo ĩno. We nĩ wagĩkorwo ũgĩkĩamũkĩra, hihi waigua atĩa na maũndũ maya ũrona magĩthiĩ atĩa? Nĩ wega mũno. Marĩtwa makwa nĩ Macharia wa Kĩmani, ngoragwo kũndũ gwĩtagwo Sun City gũkũ mũkawa ũyũ gwĩ gũkũ Thagana, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũnyitanire tũrĩ atongoria aingĩ na tũroiga nĩ tũgũthiĩ nĩ ũndũ wa gũtongoria andũ matige gwĩtigĩra ũhoro wa njanjo, tondũ njanjo kuma rĩrĩa twarĩ ciana na rĩu tũrĩ andũ athuri amwe mena mĩaka 70 nĩ twekirwo njanjo cia mĩrimũ tofauti tofauti tofauti, na nĩcio itũteithĩtie gũkinya hau tũrĩ, tondũ korwo hihi tũtiathecirwo ũhoro wa smallpox na measles na maũndũ macio no ũkorwo tũtingĩrĩ hau tũrĩ. Na kwoguo rĩu kĩhinda gĩkĩ tondũ nĩ gũkĩte mũrimũ ũngĩ mũgeni ũretwo COVID-19, tũkona nĩ wega ataaramu nĩ marorete na magathondeka ndawa iria cigũtũma kũgirĩrĩria mũndũ ona akorwo hihi ti 100% no nĩ ũgũkorwo ũgirĩrĩirio gĩcunjĩ kĩnene. Na kwoguo tũkona nĩ wega tũtongorie andũ aitũ na tũmonie o ta ũrĩa mũnene wa bũrũri aronanirie Uhuru wa Kenyatta atĩ gũkorwo andũ magĩcanjwo nĩ kĩndũ kĩmwe kĩna bata mũno. Na kwoguo nĩ tũrokire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ already ndĩmũthece rĩu na nĩ mũrakĩona ndĩ o mũgima, kwoguo ndirĩ na handũ ndĩraigua andũ na nĩ ngĩrokire gũthecwo. Tũkĩrĩkĩria na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa, ndĩrenda ũtwĩre hihi kũhingwo kwa mĩhaka ĩno inyuĩ andũ arĩa me ene biacara mĩena ĩno nĩ mũgũkorwo mũkĩhatĩrĩrĩka, hihi ndũmĩrĩri yaku kũrĩ ahũri arĩa angĩ a biacara ũhoro wĩgiĩ njanjo na kũiga mawatho marĩa makĩheanĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, hihi ũkuga atĩa na ihenya tũkĩrĩkĩrĩria? Niĩ no njugire atĩ mũrimũ ũyũ nĩ wokire na nĩ ũtũhũrĩte kinya kĩbiacara-inĩ, andũ magakorwo akorwo nĩ aruti a wĩra tũkarũgamia aingĩ mũno, andũ magakorwo rĩu akorwo nĩ andũ a gũcera ta rĩu akorwo nĩ ta Ũguo nĩguo Kirinyaga gũikarĩte na andũ marakĩrwo matige gwĩtigĩra mathiĩ magathecwo njanjo. Andũ magathecwo njanjo, no kũrĩ amwe mategũthecwo njanjo. Yeah, there are some. Atumia arĩa makĩrĩ aritũ na arĩa marongithia na ciana nĩ wega matigũthecwo njanjo, koguo magebutio thĩinĩ wa front line nĩ ũndũ wa kwĩgitĩra kabisa. Ũcio nĩ agĩthecwo nĩ aigua wega. Ndũkĩneane ciringi tũmaneane ciringi 60,000. Paybill number yuma 883 account name Jaza, utume shilingi 101. Nani huyu amechinda? Nani huyu ameshinda? Na kesho ni siku pia kama hujashinda etagwo Maina, na Maina namba yake yambĩrĩirie na 0717 ĩkarekereria 090, nĩwe ũgũkorwo akĩamũkĩra kĩmanjĩka kĩu gĩa ciringi 60,000. Hello Maina wa Kĩhumo. Kũhana atĩa? Kwanyu nĩ saidi gani? Niĩ gwitũ nĩ Kĩmende no nguaga na gatuthi haha ũguo gũthiĩ Kĩnjabi. Oi, gatuthi nĩ gaku kana nĩ gakwandĩkwo? Oi, mwana witũ nĩ gakwandĩkwo. Ndũkĩgĩra gatuthi gaku mũthenya wa ũmũthĩ wakĩnengererio 60,000 cash money. Oi, ma nĩ Ngai nĩ Ngai nĩ Ngai, rĩu nĩ ngũgũra gakwa. Ĩ nĩ ũgũre gaku? Ũima narĩ ngĩcĩbage kĩndũ kĩnene gũkĩra kĩrĩa ndĩrakĩingĩragia. Nĩguo Ngai ekaga arĩa othe mamwetagĩrĩra. Ũima noguo. Thank you so much, James, na ũthiĩ na mbere na kũgeria. No nginya ingĩgeria rĩngĩ tokorwo Ngai no akũnyonekanĩra rĩngĩ. Thank you mũno. Ngai amũrathime mũno na kana tũre. Amen. Ĩni ĩni ĩni. Tũrĩkĩrĩrie nginyagia mũthenya wa rũciũ. Mũthenya wa rũciũ ũgakorwo haha wĩ wiki. Niĩ nĩ ngũinũka nĩgetha Tũgũtĩĩa nĩgetha ũrĩa tũkoragwo nĩgetha tũkoragwo tũkĩgitĩra. Kwĩgitĩra ti guoya. Kwĩgitĩra ti guoya. Ũtindĩke wiki Na ĩno. gũtikĩrĩ njamba. Ah, na gũtirĩ njamba. Ũtindĩke wiki ĩno, ĩyo ĩngĩ nĩ ngoka. Na wewe ile wiki ingine unakuingilia. Ndio naingililia. Kabisa, kabisa. Tũgũkorwo tũgĩ communicate through the wire. Oh yeah. Tondũ Ngai nĩ mwega. Oh yes. Uhuru auga rĩ, nawe tondũ wĩna kĩongo rĩ, you do the necessary. Ũhũthĩre Kogosity. Ũhũthĩre Kogosity. Rĩu ũgĩthiĩ wĩmenyerere tondũ nĩ tũgakwenda next week. Nĩguo. Na tũtũme ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ Ben Githae Oh, nĩ akorwo yeah. agĩtigwo nĩ mami wao. Nĩkĩĩ Na kanake? koguo riboti iria tũrakĩamũkĩra nĩ atĩ Ben Githae Oh. nĩ magĩtigwo nĩ mami wao, tũgagĩtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kuma gũkũ gwa Kameme TV. Aro mama kwega kuraga nyina wa Beni na no rĩu ndĩramuonete agĩthiĩ gũcokia ngatho ĩnĩ wĩ handũ video-inĩ. Maũndũ ma Ngai matirutagwo mahĩtia. Aro mama kwega kuraga maitũ wa mami Githae na arĩa angĩ othe matigĩtwo nĩ endwa ao. Ngai witũ aromomĩrĩria na maroma makwega kuraga. A day at a time, the greatest commandment is love. Hunjia thayũ, ndũĩ rũciũ rwaku rũhana atĩa. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. Nĩ ngwendete, ndũkanaira na ndũkanemene, na tũtigitigithĩirie kuga no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Yes. Ona kũhana oro ũguo. Ona kũhana oro ũguo kũhana. Na ningĩ Maina kĩhumo mũcera mbarĩ ya mũtaĩ merĩ ma wathani ndewa Mwangi nake Maina nĩ awa. Ona kũhana oro ũguo kaunti no ĩrĩa ya Itang'a. Nĩguo. Tuonane mũthenya wa rũciũ wa Yes. Ngĩciĩga Kĩthumo. Wonderful. Oh yeah.